Gikora andu metagwo Safaricom ona mari na kiria maheaga andu mweke wa ku invest nao ri koguo na ngiki invest koguo the na gutie mbeca yumirire nie ndieciritie ati no ngonwo kana no henio tondu ni ndonaga ndi mugi tondu ni ndakidia ndatogete nginya undu ndakuwa nginya milioni 7 ngithie kiria twacirire na Safaricom miaka 8 na ndungicire na kambuni nene uguo atari na kesi Kenya Finance mathire na 800 makwa na ni kuria tene na 90s ndeze yathire na 7.5 million ciakwa nginya no anyuaga ni ndanyuaga kai in fact yona ndahonokete maita meri ngahoerwo ni pastor eri tofauti ngahonoka ngacoka ngeyuria nyamari na njohiri ciririagwo nu ngacoka kwanza ndona pastor ucio ngehitha ngamwihitha na ndira mundu ratinda akiaria maundu ma Ngai ndaigua me maboeku na ngaona tari andu backward yani andu matari na ugi muiganu in fact yona ni ndoragia andu atiri andu menoti ngiaru ndoragia andu atiri mureka kuruta wira toria ndutaga mune mbia niki kamuteciria kai akirisia nyiteciragia ndakuaga nginya kiria ndakuaga nginya 200 200 ta pocket money ngekira kibeti tugathie bana rata na rata cio no macokire kunuma baadaye moigaga no ngikiona twakiga nginya 10,000 nginya 20,000 na gitingimenya ngoretwo ngendia ucuru nyendetie ucuru ngendia nduma from a millionaire to mundu wa kwendia ucuru na nduma nyendetie ucuru kiria na ni hunjitie bathi-ini Mwirori wa Barothi wa Live TV yuke ngeithi cia kwaro ringi mutheri muthenya mweru uria Ngai witu tuhete na tukoretwo haha tukiruta wira wa gukumiriria gukurehera mawira ma gugwikira hinya na ma gukuonia ni kuri Ngai nigetha wongerere witikio muturire waku ucenjie tondu uguo noguo wendi witu haha ni tukaga tugateithia andu matiganite na ikero itiganite akoni andu aria marabatara hihi gutwarwo thibitari tugatwara Nironi tuke discharge Veronica na ari angi na cases nyingi iria tukoretwo tukihanda guku na to uguo tu ona no tukirehaga mawira ma andu marikitie guteithika na magakionania uria Ngai ekaga na nginya angi makanyithanio na Destiny Connectors ta mundu gwitwo Happiness gatagati ka andu angi ingi tuteithĩtie na tukagoca Ngai ni undu wa horo ucio amu ugociti witu no wa Ngai ri muthenya umuthe ndina mutumia ugwitwo Esther Njehia twari nake haha last time na uhoro wake wakiri muritu reke ngwire tondu ndoigana muritu tondu ti andu ingi mahota gwitikania na maundu macio na aremetikia ni moi kirigiriro ni moi uhoro wigi muoyo ni moi kuria makenda gutura uguo tugaga maundu mamwe ni tunota guthoma Biblia kuria ona mundu guthoma na regane na vacio na atuike mundu wakwa kuhingia uria maandiko maroiga muthenya umwe twina program ingi special na ni tokuigua maundu maria na muthenya wa umuthi no maundu marito wi mu Kristiano ni hari maundu ngegerera wigue nginya tongieherera Ngai magerio mangi mundu aikwa kigerera ni beyond mwiciriria wa mundu inde mbere da reke nguririkania ati Barothi Photography Studios no turathi na mbere na kuhura mbica na to mbica tu tihuraga mbica tu tuhuraga mbica cia kiriu mbica thaka Tareu studio citu ngioka uke na family yaku tukuhura gabica kega ga family ungioka na mundu waku kana mwendo waku tukuhura bica njega ya kapu uko wina birthday no renda kuhurirwo bica icio guku tukuhe package njega muno makiria ya birthday aiko wina graduation tukuhe package njega muno ya graduation both guku thiini na aiko wina graduation nja wa studio aiko birthday nja wa studio still no tuguka na tuguka tuwe nginya video tuwe nginya video
thĩinĩ wa occasion ciothe kana nĩ ũhiki ciothe cithia itwaranĩte video na photography ũhiki mathiko occasion yothe rũracio icio ciothe nĩtũkoragwo tũgĩka na koguo view no wende services citũ na no wende rĩngĩ ũka kũhũrwo gabica na ndĩra understand offer nĩ gũthira ĩrathira ĩrĩa tũraheanĩte nĩtũkwĩciria kana nĩtũkũhota kũmĩ extend maybe for few days nĩgũ consult tũthiĩ tũratua itua rĩa kũ extend no ĩgũthira ĩrathira actually no rĩu rĩ ungĩkenda gũka kũhũrwo mbica rĩ o yothe ĩrĩa ũkwenda nĩ tũretĩkĩria nginya makambuni makarehe andũ ao mbica ya corporate makahũrwo mbica thaka mũno na no twĩkaga mounting twĩna frame cia mĩthemba yothe na nginya ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana rũbaũ nĩnjũĩ next time nĩngũka na sample haha nĩgetha wone ya kũmountwo nĩgetha gabica kau ke hau ũguo mũkonaga na family yaku ithe ti wega makĩria so ũngĩenda gũka nĩgetha tũkĩhũre mbica icio ciothe namba nĩ ĩno 0798008008 nĩtũcerere haha Social Estate tondũ wona wa book rĩ kĩndũ kĩa mbere ũhũre namba ĩyo nĩgetha book na wona wa book nĩ ũkũheo mũthenya na nĩgetha ũgĩũke haha Social Estate Gate C house number 377 tũkoragwo haha B Center ndĩngĩ mahoe B Center kana Shujaa Mall nĩ hakuhĩ na Mama Lucy Hospital kana Greenspan Mall kaeria kau ũngĩhora thimũ kana ũkĩheo nĩ ũgũtuona so thank you so much ũkahũrwo mbica ya kĩrĩu Madam Esther Njihia kwaro atĩa tire uru ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ na ndehoka Ngai nĩ akũmenyeria na agakũgitĩra na tondũ nĩ ũmwendete ndira doubt atĩ no akwata kũigĩte wega ndiye sawa ngamenya ũguo rĩu rĩ nĩ warĩ ha last time no mũthenya ũmũthĩ tũrenda tũrĩrĩrie maũndũ tofauti but before then maybe no kĩmbe wĩke introduction makũmenye nĩgetha tũcoke rĩu tũingĩre harĩa wena no wĩ gũtwĩra harĩa tũraingĩra mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV nĩndakũgeithia njĩtagwo Esther Njihia na ndĩ mũikari wa gũkũ Nairobi na cirikiaga kanitha wa Bishop Harrison Ng'ang'a na nĩnyandĩkĩte ibuku rĩtagwo End Time na thutha wa mau mothe nĩ ngoretwo na maũndũ manyitĩte mũtũrĩre-inĩ makoniĩ ũrĩa ndarĩ na mbia nyingĩ cigĩtuĩka cia gũthira na nĩndahũnjĩtwo thĩinĩ wa TV ya ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ na ngĩmatarĩria ũrĩa ndateire mirioni ciakwa almost 40 thiĩte Dubai miaka 20 na nĩndarehaga nginya ngari na ndanjĩrĩirie in a humble beginning ndanjĩrĩirie ndandĩkĩtwo hoteli handũ ngĩcokanĩrĩria mbia cigĩkinya 5,000 ngĩanjia gũthiĩ Uganda ngĩthiĩ Uganda kũndũ ndahaicire nginya ndarehaga iratũ na makunia ngiuma hau ngĩanjia gũthiaga Dubai ndanjirie gũthiĩ Dubai 1990 tareke utanamba gukinya kuu guothe tumenye atiriri biacara ici ciothe ri ona kuma nja wa bururi wahotete atia toti andu ingi mahotaga I mean ni hahu hakinyire ukiuga riu ri I need to do big deals hari na arata mathiaga Dubai hingo ya andu moigaga majura ona ngithie Dubai andu majuragia kana Dubai South Africa tondu hingo ya andu matiathiĩte Dubai muno ni hari 1990 ona ni hingo ĩrĩa kwarĩ kĩrĩa I mean passport cia hingo ĩyo ciarĩ cia black and white ndikuwa na yakoragwo kĩbuku kĩnene kĩa 64 pages na ninete passport ithathatũ na 64 pages na ninete passport ithathatũ riu ndigiũkĩte riu hamwe na ici ci test kĩrĩa koguo nĩ ndagĩire na ũtonga mũnene nginya kũndũ ndaikaraga nyũmba ya 6 bedroom ndeyakĩire na mũtũrĩre wakwa na ciana ciakwa warĩ mwega nĩkĩ weka Dubai ndathiaga ngarehe indo cia biacara nĩ ndarehaga mĩrango ya roko nĩ ndarehaga indo icio ciothe cia finishing
cia mundu agiaka nyumba ni ndarehaga ciothe kuma bafu kuma switches kuma roko cia mirango kuma matawa mashadaria ni ndarehaga cutleries indo cia kurugira ni ndarehaga meka mundu agiaka nyumba ni ndamurehagira indo ciothe cia nyumba akaingira nyumba yenjeru kuma curtains indo ciothe ngamurehera ciothe cijeru nginya ite nginya woro unit nginya itanda cia kou ndikuguo ni ndahaicire na njira nene na mundu ena wabici ni ndamurehagira nginya set ya computers na ite kindu giothe ni ndendagia photocopiers indo ciothe iria ciumaga na nja nginya kamera ni ndarehaga indo ciothe iria ci ni marima macio ni ndarehaga nginya kamera kwi makanitha makanitha ni ndamaguragira cameras pianos ngamarenderia na bei iria ya kuria itekumongerera na nduru riu koguo ni ndagite na ritwa muno na by then ndaikaraga na ikuru riu koguo ndetagwo controversial millionaire ndetagwo unheard by then riu koguo ngigia na mbeca muno na ngihota kuikara maisha mega muno no ni ndakinyire handu ngeciria guthama Naikuru njuke Nairobi na riria ndokire Nairobi niguo maundu makwa mathukanire niguo ndakorire kwari andu metagwo Adesi Desi dia kumigweta tondu riri andu aria njiguite makiuga hathara iria mathiete ri ningi pyramids icio na ni ndenda ndari njira-ini ya kugura nyumba guku Nairobi tondu riu ndaikara Naikuru ni ndonire mbeca iria ndinacio ni ndiranidi ku university handu ndionaga faida njega ndikoguo ngiciria nyume na Naikuru njuke university guku na ngiona nyumba na tukinegotiate riu iguriro-ini niho ndakorire Adesi icio ngikora andu metagwo Safaricom onao mari na kiria maheaga andu mweke wa ku university nao rikoguo na ngiki university ku guothe na gutie mbeca yumirire na gitumi kia mbeca cia ku stari njega mbeca ciakwa ciarĩ njega tondu ndathukumite uria mundu athukumaga na nie ndieciritie ati no ngonwo kana no henio tondu ni ndonaga ndi mugi tondu ni ndakidia ndatogete nginya undu ndakuga nginya $7,000,000 ngithie kiria riu hindi yo yonthe wina family kiria ndari na family ndi ciana igiri na ni ndahikite tugitigana na muthuri uguo hindi yo urakuwa mbeca ta icio mwe kwa mutumatigana na muthuri ni twatiganite uguo gutire mundu wa manager mbia cia kutiga we mwene ni nie na ciana ciakwa rikoguo gitumi kwanza kia gutuma njuke haha ni undu nie ndieciragia na kambuni nene ta Safaricom no makorwo makihenania tondu nie ni nda university nao ni nda university na maratathi mothe me haha nda university $4.2 na riria twatuire twari turihagwo na 10% ino niyo sheki twamiandikaga kiria Safaricom Limited riria maturihaga na 10% riu riria ndetereire mbeca ciuke akaunti-ini uria twariganiire ringi ona itiroka Safaricom haria akianjiriria makianjia uhoro wa tukadi kadi ici ciao makianjia uhoro wa M-Pesa uhoro wa thimu icio na makiendia nyumba ici mendagiria thimu matiari na mbia icio riu koguo ni metaga customer care ici branch to good matiari nacio riu ni metaga andu ati ma university nao makamera ni marihaga na 10% riu mari na mundu wao woyaga mbia wetagwo Chege riu Chege ucio nie ni we twathire akitwira uria tukwandika twari andu aingi to ni nyika no nie thutha wa kubuata mbeca icio nginya kwao thiini kuria Safaricom ni ndakinyire handu tugikinya uguo o wathi magakuhenia magakunengera andu tofauti warie nao makoiga matiraerewa maundu mau riu nie hingo ndaunjietwo ni TV ingiri ni nderire andu he kambuni ya ngonire na ni kambuni nene guku bururi-ini
Rĩu koguo andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ makĩnjũria atĩrĩrĩ warega kumbũrania kambuni ĩyo nĩkĩ tondũ evils iria andũ makoretwo magĩkwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ nyingĩ na cina ruo mũno na tũkoretwo tũgĩkwo maũndũ mau mothe thirikari itũ ĩrĩ oho na nditũragĩria. Rĩu koguo rĩ nĩkĩo ndĩratuire nyumbũranie ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũndũ open twacirire na Safaricom mĩaka 8 na ndũngĩcira na kambuni nene ũguo hatarĩ na kesi na twaciraga kesi ĩgakinya handũ maigua ũrĩa jaji amoria rĩ makĩũrio kana mbeca ici nĩ ciaingĩrire akaunti-inĩ yao rĩ na makorio mbeca ingĩingĩra akaunti-inĩ yaku atĩa ũtoĩ makoiga matindiraga na individuals atĩ mandiraga na kambuni magakĩrwo tondũ ũyũ ti wa kambuni yanyu rĩ na ti kĩrĩa wanyu rĩ ti agent wanyu rĩ mũtikĩmũcokerie mbia yake mathiaga ũguo kesi yakinya handũ rĩ yakinya ruling ĩgĩthiĩ judgment makamĩcokio kĩanjĩrĩria hakarehwo jaji ũngĩ kesi ĩgatuĩka printwo upya na ĩkanjia werũ. Rĩu matũigaga nginya mĩeri 3 wakiri wao atarĩ oka igoti-inĩ rĩrĩa oka rĩ ona ũngĩrora haha he handũ mũigĩte atĩ wakiri wao ekĩoro atĩ nĩ araharwo atĩ nĩ aranyua ndawa makĩgeria ihinda rĩna ruo mũno na ndagĩka ya mũico rĩu kesi ĩgĩgĩtuo ũrĩa yatuirwo gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwarĩ na loopholes nyingĩ rĩu koguo ndiarĩhirwo kĩndũ. Rĩu ngakiuga andũ acio nĩ manjĩkĩrire ruo rũnene makĩnjokia na thutha mũno tondũ ciana ciakwa na itiahotire gũthoma ũrĩa ingĩendire ta rĩu ndĩ mwanake wathomagĩra Starehe ndahotire kũrĩkia degree yake na nĩ ndĩ mũirĩtu kĩrĩa ũcio nĩ athomire degree tondũ nĩwe warĩ wa mbere nĩ ndakoretwo ndamũrĩhĩra ndamũthomithagia kũrĩkia no mbeca ciakwa ciathirire ciothe cigĩthira nginya ũndũ ndagĩka ya mũico ngoretwo ngĩendia ũcũrũ nyendetie ũcũrũ ngendia ndũma from a millionaire to mũndũ wa kwendia ũcũrũ na ndũma. Nyendetie ũcũrũ kĩrĩa na nĩ hunjĩtie bathi-inĩ thutha wa mbeca icio ciothe kũra rĩ na ngĩigua ruo rũnene mũno rĩ nĩ ndathire kwĩ Ngai igua ndiarĩ mũhonoku mbeca ikĩũra koguo ciora nĩ ndathire kwĩ Ngai kũmũria mbeca ici irora nĩkĩ akĩnjĩra thutha wa kwĩhinga na kũhoya mũno kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩguo Ngai anyumbũrĩire atĩ mbeca yothe ĩtarĩhagĩrwo taithi atĩ ĩtagwo mbeca ya caitani na mũthenya ũmwe no ĩkoima moko-inĩ maku. Ihana mbeca cia mũndũ mwaganu iria ciragwo cirĩũkaga kũrĩ andũ arĩa athingu. Rĩu koguo Ngai akĩnjĩra mũndũ wothe na akĩhe example na andũ arĩa makoretwo na mbia mũno akĩnjĩra andũ acio makoretwo nginya thirikari-inĩ mena ũtonga mũnene mbeca icio ciao tondũ ti mbeca cina yani nĩ mbeca cina ruo tondũ niĩ nĩ ngũririkana nĩ ndatunyĩtwo mbeca ingĩ bengi ĩtagwo Kenya Finance na no ya teti ya gũkũ Kenya na nĩ ndatunyĩtwo ĩngĩ ĩtagwo Rural and Urban Kenya Finance mathire na 800,000 makwa na nĩ kũrĩa tene 90s hingo ndanjia gũthiĩ Dubai mbeca iria mũndũ acokanagĩrĩria kĩrĩa cia Kenya 800,000 rĩ ngocia gata milioni 10 thaa ici na Rural Urban yathire na 250 makwa na nĩ hingo 250 kwarĩ nĩ 80s kũrĩa kĩmũico-inĩ rĩu koguo rĩu hana tawandĩkĩtwo nĩ thirikari wĩna mbia ta icio. Rĩu koguo nĩ nyonete andũ magĩtunywo mbia okorwo nĩ ndeci yathire na mamirioni ndeci yathire na 7.5 million ciakwa. Rĩu ũkona mbeca ikoretwo igĩthiĩ na tũtionaga mũrĩria na andũ arĩa mena mbia magatũhinyĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũtetagĩra mũndũ ona andũ arĩa me thirikari-inĩ na gũgakorwo kĩrĩa kambuni icio iratunya andũ nĩ cia andũ me thirikari-inĩ. Rĩu nĩwona ũkarigwo kuga atĩa tondũ tarĩu na kesi ta ĩno ndathire nginya ndathi kũu gwa Safaricom tondũ nĩ ndĩ ndathi kuo rĩ kesi ĩndue rĩ manjĩrire okorwo ndwaiganĩire rĩ coka igoti-inĩ no tondũ nĩ maramenya ndũgũhota ndũona mbeca icio cia kũbaĩra case
tondu neno nigetha njiririrwo ndaciririrwo kwa Lumumba advocate Karuma and advocate riu koguo ri aya ona manjiririire free tondu manjetagia 1.5 ngimera nie ndingihota kuona riu koguo macirire case ino free no nduria wa kugegania Safaricom niyo yarihaga kiria expenses ciothe cia igoti ukarigwo mangiriha atia ukorwo hatiri case nio magwagirwo nio marihaga ndagika ya muico no ngirwara maratathi maya morio andu aria mane tondu moigaga ati ni matuneire ati ni maneire indo against mbeca icio makirwo marehe list ya indo iria makineire matiarehire igoti-ini twathire maita matatu kesi yathire maita matatu yathie ruling makamicokia kianjiriria makarehe jaji mweru jaji ucio woka akoiga ndekuhuthira evidence iria irari ho mbere akoige print upya maratathi ma print upya na turehe evidence weru kesi yaji weru riu kesi yathirire 18th yathirire 2018 mweri wena mweri 4 riu ndiarehirwo naki ona ndururu riu ri hindi no wahonokete ugiuka ndiahonokete kiria hingweno ya kesi ri hingweno ya kesi guthirari ni ndahonokete tondu ndahonokire 2008 kirio ndahonokire na betia gwicira after or before kesi yajitie 2011 tondu ni kuma ndai kesi kiambia no wahonokete nigetha hoye Ngai akwire kiria one riu koguo ri case after kuiga biacara kuu kwao ri ku university na ori riu twaikarire ta miaka duration ya hakuhi miaka 5 ndurite thiaga kuu kwao kumoria mbeca ciathire atia magagutwara wabici ino magakunengera mundu haria reception arie nawe na thimu ukaria na thimu agakwira ndoi ukaherithio muno ukatura ururaga kuu nginya ndagika ya muico ndaririe na mwe wa kiria umundu mwe wa kuu kwao wari gwiciria ni ruaya wao akijira kiria atethi igoti-ini na riu ndathi igoti-ini ri niguo twaheranirie uguo wothe na matiandihire ki uguo gucira na kambuni we individual ni wira ni wira tondu mena mbia ni wira tondu mena mbia riu ni makwira na makirikia ciro yo kirikia ri jaji ule wa utuire ri oigire I'm sorry ni muroneka biu ni tondu twafairite na mutumia ungi ni muroneka biu ni mwarutire mbeca icio no I'm sorry ati kesi irafaidire kiria loopholes nyingi cia kugiria muriho uguo niguo matuire na mundu wothe wari igoti-ini akiringa kanua akiona atinagia haki riu hindi waiguire atia jaji gogo nie ona gitumi kia ngethe maratathi maya kesi yo yatuo ni ona ndiamabuatire ni uria ndaiguire ndamaka ngingirwo ni ya depression nginya kwihingo itaragia mwaka umwe na mieri 2 ndiaririe ngirigwo atiriri ngirigwo ka thini huanaga atia nginya ndu wina confidence na uguo kambuni nene uguo koguo no withina mbia yaku na nduri undu ukika rikoguo ndaingirirwo ni ya depression na ndiafuatire maratathi ma ringi rikoguo hingo yo ndoragio ni andu ni kambuni iriku yathire na mbia ciaku ri niguo ndirathire registry ku igoti ni kuria commercial ndirathie ndiramera mahe maratathi ma kesi iyo na ruling ciothe riu marandutira nigetha ngorwo na evidence ngiaria maundu mau tuchirite na miaka 8 years no igwite tongegwa nie kiria nie ndamakire nginya ngirwa kihonoko kwi handu ndakinyire ngitikira na nikiona ndetikirire guthi kwendia nduma tondu ndahunjie wendia nduma mundu urari millionaire wendia nduma nduguconokera nginya andu ona arata aria ndari nao makinyire handu makinjurira
na nginya ona makĩrigwo nini tondũ mwena mamirioni ma mbeca cokete gatuĩka ready andũ mawe no ende kwĩ associate tondũ ona ingĩ matimenyaga nĩwe hingo ĩyo ndarĩ na mbia ndarĩ mweru mũno na ndarĩ mũthaka mũno rĩu waga mbia ũkĩiga na rĩu ndekĩraga mũndũ nĩ arigaga we rĩu koguo nĩ ndanũtaga ona twacemanie nao njĩra-inĩ matiramenya ona maranjia kũndũrwo makanjia kũnjũria we tũcemanĩtie nguonete no ariga tondũ ndũrĩ kĩndũ rĩu koguo niĩ nĩ ngĩtiga kwaragia nao na ngĩanjia mũtũrĩre ũngĩ ngĩanjia gũthiĩ na maica kwa adapt kwarĩ kũritũ mũno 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 ona ciana ciakwa nginya ũmũthĩ ũyũ ciamakire my daughter tondũ arĩ Catholic University akĩremwo nĩ gũka thĩ nĩ ũndũ wa maica marĩa maikarĩte rĩu koguo nĩ nginya akĩanjia kũgũaga kĩrĩa tondũ ndamũrĩhagĩra hostel ngiri 50 rĩu koguo na marĩaga wega rĩu rĩrĩa ndamwĩrire mbeca citũ nĩ ciora na rĩu no nginya agũe ndĩmũtware hostel ya ngiri 20 anjĩrire aratakwa mekuga atĩa niĩ ndigũthiĩ tũkĩagiu mũno rĩu koguo ngĩmwĩra ĩtĩkĩra nĩgetha ũhote kũrĩkia university rĩu koguo nĩ athire agĩtĩkĩra no yetĩkĩrire na mũrakaru rĩu koguo akĩanjia kũgũaga no ndagĩka ya mũico ndamũhoire na hasira ngĩra Caitani arekie bamĩrĩ yakwa na nĩ ahonire nginya ũmũthĩ ũyũ ndagũaga nĩ atuĩkire mwega rĩu koguo Safaricom nĩ mangeririe ihinda iritũ mũno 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 na rĩna ruo mũno na ndarĩ in fact ndarĩrĩagwo ngiri 400 ma twendi o mweri igĩthiĩ ũguo rĩu mbeca ciaku nĩ ciarĩkia kũra how long did you took ciaga in 2018 right Ngai egũkũrithirĩra mbere ya cira ũrĩkĩtie gũtuo kana after nĩrĩbĩire 2018 I mean 2014 cira ũtarĩ mũtue cira ũtarĩ mũtue na gũkũrithirĩra kũu gũtingĩatũmire wĩihũrĩrie mbeca ici nĩ ciathiĩ ũguo kĩrĩa rĩu ndingĩatindire ngĩka atĩ ngĩtiga gũcibuata tondũ already case nĩ yarĩ on na hingo nĩguo ndandĩkire ibuku after kũribĩrĩrwo tondũ ndahingire kũrĩa na kũnyua mĩeri ĩna he mĩeri ĩna ndarĩire wiki 2 koguo ndaimire 98 kilos ngĩthi 47 ndatete kilo nyingĩ mũno tondũ ndietĩkagia mbeca yani ũikarĩte maica ta mau rĩ ndiaimaginaga ngwanjia mũtũrĩre atĩ rĩu koguo nĩ ndaiguaga gũthumbũka mũno na ngenda kũmenya mbeca ciakwa cingĩcoka atĩa kana ingĩka atĩa nĩ hahĩtĩirie rĩu koguo ndehinga nĩguo nderirwo atĩ mbeca yothe ĩtarĩagĩrwo tithe atĩ ĩtagwo ya Caitani atĩ na ndagĩka ya mũico no ĩkora na tondũ wahutĩtie mbeca nyingĩ weka mathabu no wonire ĩyo nĩ tithe nĩ tithe so how do you feel werwo nĩ tithe na mbeca ciothe wa lose I mean ndũngĩaci lose ko nĩ ũrutaga tithe ndingĩaci lose ndingĩarusire na menye tithe ati kĩndũ kĩnene ũguo tithe ya gũtera mbia nyingĩ na tithe ati ũngĩrarutĩte atĩ nene ta kiasi kĩu kĩora rĩu koguo niĩ nĩ encourageaga andũ na kũruta tithe tondũ tithe Ngai oigaga akwĩtagia kĩrĩa akũhete na oigĩte nĩ ũkũheaga hinya wa gũthondeka ũtonga rĩu koguo kũrĩha tithe kwĩ bata mũno na oigĩte mbeca nĩ irĩ mathagu nĩ ciũmbũkaga na rĩu koguo akoiga arĩa matũũraga moigaga kamarĩ ici mũgongo rĩu koguo Ngai nĩ ekĩraga mbia mathagu na igakweherera cigathiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna andũ mena wĩtigĩri wake rĩu kĩũria macio mothe nĩ mekĩka ũgũthiĩ rĩu kanitha kũ kana harĩa wahonokera wacoka kanitha-inĩ wagane 28 wacokire kanitha kũ ndaikarire nyũmba 2 years ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu kwa rĩu nderoragĩra TV nĩguo ndacemanirie na Bishop Harrison we ndwathiaga kanitha ato ndakinyĩte handũ nĩ ũrĩa mbeca ciaingĩrĩte rĩ nderĩte ciana ciakwa tũtirĩthiaga makanitha mau ũguo gwakinya na Sunday tũgethamba wega
tukarĩa breakfast hivi tugaikara hau rĩu kuona TV okorwo ti ũguo tugathiĩ rĩu bar tugathiĩ kĩrĩa mahoteri-inĩ rĩu na kũu nginya no anyuaga nĩ ndanyuaga kai kagũthiaga atĩa ũguo nĩ ndanyuaga ũguo andũ arĩa marakũngũĩra indo ciao me kũrĩa waganu-inĩ mbeca icio rĩu niĩ ũranyonaga mũndũ e bar ngamenya thikũ ciaku nĩ ndare hatharĩrio gũthiĩ very soon rĩrĩa Ngai arĩkwerekera ũguo Ngai akũhete ihinda no ndũ amũthomaga in fact ona ndahonokete maita merĩ ngahoerwo nĩ pastor erĩ tofauti ngahonoka ngacoka ngeyũria nyamari na njohi cirĩrĩagwo nũ ngacoka kwanza ndona pastor ũcio ngehitha ngamwĩhitha hakuhĩ mwĩre heo pastor nĩkĩ rĩu ona ndiendaga kĩrĩa ndiendaga ũhoro wa mapastor na ndiendaga mũndũ ũratinda akĩaria maũndũ ma Ngai ndaiguaga me maboeku na ngaona tarĩ andũ backward yani andũ matarĩ na ũgĩ mũiganu in fact ona nĩ ndoragia andũ atĩrĩrĩ andũ mena tingiaru ndoragia andũ atĩrĩrĩ mũreka kũruta wĩra ta ũrĩa ndutaga muone mbia nĩkĩ kamũteciragia kai akiri cianyu iteciragia ndakuaga nginya kĩrĩa ndakuaga nginya 200 200 ta pocket money ngekĩra kĩbeti tũgathiĩ bar na arata na nĩ ndaiyagwo nginya 10,000 nginya 20,000 na ndimenye na arata acio no macokire kũnuma baadaye moigaga no ngĩkĩona twakĩiyaga nginya 10,000 nginya 20,000 na gĩtingĩmenya rĩu koguo Ngai angĩreka amenye atĩ andũ makwendaga nĩ kĩrĩ ũrĩ na ũngĩthiĩ ũguo ũthire matingĩkwenda rĩngĩ makũrekagĩrio hau one na nĩo makwanĩkaga ona magagũcambia andũ magakũmenya biũ rĩu koguo akĩreka amenye andũ makwendete nĩ ũrĩa wĩna rĩtwa na ũrĩa wĩna indo rĩu koguo ciathira mũgakorwo mũtarĩ hamwe rĩu weroragĩra TV the Sundays ndaroraga TV ngatinda TV-inĩ ngarora ahunjia tofauti rĩu nĩguo ndadecide kĩrĩa gũthiĩ kwa Bishop Harrison ũkĩona wa mwanya ngĩona arahunjia na ũhoreri yani githĩ ndũigua ndarĩ harĩa kĩanjĩrĩria gĩa kũhonoka nĩ ndathũire ahunjia arĩa moigaga pokea tondũ ndarigagwo nĩkĩ arakwĩrwo pokea ngarũthĩrĩria ngona atĩrĩrĩ ta rĩu ũngĩrwo pokea-rĩ na ndũrutaga taithi-rĩ na ndũrutagĩra wĩra wa Ngai-rĩ yani ndũheanaga mbeca ciaku kũrĩ andũ a Ngai-rĩ nĩkĩ ũrerwo pokea na Ngai nĩ acokire ngĩandĩka ibuku rĩu nyandĩkĩte-rĩ nĩ ndanotire Ngai akĩnjĩra atĩ andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ mapasta tondũ eragwo hii ni mwaka wako erwo nĩ mwaka wako-rĩ rĩu mwaka ũcio ũgathira atarĩ ona tofauti akanjia kuga na ahunjia nĩ amaheni tondũ nderirwo hii ni mwaka wako na rĩngĩ warutire 200 tu ũkĩneana he ndungata ya Ngai rĩu agĩkũtabiriĩra agĩkwĩra hii ni mwaka wako nginotice rĩrĩa ũrerwo hii ni mwaka wako hiyo mwaka inaweza enda hata kuwa miaka 20 rĩu koguo mũndũ nĩ agĩrĩire kũmenya ona werwo pokea ũkeyũragia nĩkĩ ũneanĩte mwena wa Ngai nĩkĩ wĩkĩte nĩgetha ũpokee rĩu ũkamenya kwa Ngai gũtirĩ indo cia tũhũ waga kũmũtungata na indo ciaku ona waruta 200 ũkamenya nĩ hena gũthiĩ nyũmba ya Ngai hena kũnyitanĩra he kũruta taithi he gũikara thĩ ũheo kiugo rĩu koguo gũthiĩ kanitha nĩ muhimu na kũmenya maũndũ ma Ngai mathiaga atĩa nĩgetha ũkinye kũpokea rĩu ũgũka kwĩĩtĩkĩrĩra nĩgetha gathiĩ kwendia ndũma no gũciendia kũ kĩrĩa hingo ndahunjagia-rĩ nĩ hunjĩtie mĩaka na ngari-inĩ tondũ Ngai nĩ akinyire ũguo akĩnjĩta hingo ndehingĩte ngĩandĩka ibuku rĩu akĩnjĩra thiĩ hunjĩrie andũ ũhoro wa thikũ cia mũico na akĩnjĩra maũndũ maingĩ makoniĩ nginya ũhoro wa ihiko ũhoro wa andũ arĩa mathũkagia ihiko ciene
maundu maingi uguo riu ndahunjirie nginya corona igiuka ingweno corona yoka niguo ndamuririe ndahunjagia na ndietagia sadaka tondu nderitwo hunjie na ndietie sadaka ati tondu andu aingi magaga guthikiriria kiugo ni undu wa warikia kuhunjia ukoiga kachangia kazi ya Mungu ukajia ku na andu ayo urahunjiria mwanjamanio muthenya ucio njikarite githura-ini ndona uria mabehaviaga muhunjia ingira tu ni amena aritie sadaka ugambi guconga kana ngahingura ndirisha ira agirenja no kiria ni nderaga andu ngamera ni wagiriire gu support wira wa Ngai na ni wagiriire kuheana ni ndiraregana na uhoro wa kuheana tondu thiini wa ibuku ria 1 Corinthians chapter 9 verse 14 yugite na mundu uria wothe ukaheana kiugo giki onage arutage daily bread yake hari kiugo giki rikoguo ona thiini wa Matthew chapter 10 kuma verse 40 to 42 hau ni yugite uhe ndungata ya Ngai gikombe kia mai rikoguo ni wega ku support wira wa Ngai ndirafinga ku uhoro wa kuya sadaka no ni ngihunjia nderito ndikoyage rikoguo ngihunjia nginya hingo ino corona yoka ni ndathia nginya Kenyatta kuhoera andu kuma thibitari-ini riu corona yoka ngiuria Ngai gwika atia na ndiri na kiria ndirutaga wira tiga riu kuhunjia tondu ndahunjagia mundu uria waigua kiugo kiu kia muhutia ri niwe wafuataga akahe kirie kuhe kana ringi ngendia mabuku ndendagia mabuku mau makwa after kuhunjia rikoguo niguo Ngai anjirire thi nduma-ini ngimuria riu ningi thi nduma-ini ngiona tari kumena riu ngiriwo riu ningi kuthi kuhutia matoro uguo no ndagika ya mwisho no ndathire nduma-ini icio ngendia ngikinya handu ngigua cianugia muno akinjira riu ningi ngimuria ingika atia niguo ndanjirie kuruga ucuru wa nduma mianga na ngwaci riu niguo ni njururitie tauni mwaka mugima ndendagia kuma tuka-ini hindi iyo ri nigetha uke kuruzibia waikaraga ku ndaikaraga Naikuru riu ngithama ngiuka guku Nairobi go ndaikaraga haria 44 ugu uri ona tuindo raikara hau 44 tuindo twathira ri ndaikarire ku 44 no riu mundu agithia nyumba nini ndugucona kandu makiona githii nyumba nini aca ona gakinyire handu ona ngiri ndahingirwo nyumba ngatwarwo gwa cibu ndwaritwo gwa cibu agata maita matatu urarigitonga na ngaikara nginya kanitha itari nginya nduru ngaikara kanitha wiki ngima o hingo ya corona ngiikara kanitha njagite gia kuria ngikara ku ngitumirwo ni mundu mbia thimu-ini koguo ni ngoretwo na ihinda iritu na no Ngai akiri o mwega tondu no hotete gukinya wokire kurugama atia kwihanda ndehandire hingo ndatwarirwo TV-ini iyo andu makinjangira riu andu makiuria ingienda guteithio atia ningiuga no nyende kwanjia undu riu koguo ndacangĩirwo ni andu na riu ni ndutaga tuwira ni hotaga kugura tuindo nga supply uguo na riu ngakihota kuriha nyumba yakwa tondu nyumba ndanaingirwo maita maingi muno na ario othe mwariaga nao makwiruragira uguo ta mbica aingi ona hingo manyonire TV-ini tondu aingi me US ni ndari na arata riu aingi ni mathire US aingi ni mathire mabururi mangi na angi makiri o guku Kenya in fact mahuragira thimu makiriraga makarigwo tondu uria wothe ndari naguo wathire ku tondu no igwe ndaikaraga nyumba ya 6 bedroom ya ukombora yakwa yakira yathire ku kiria ngithama ngiuma Naikuru ri ni ndamiendirie na ndamiendagia njuke ngure nyumba ya ngorofa guku ndaguraga nyumba ya ngorofa 6 riu koguo ni ndatarite ni riheaga income njega riu koguo riu uguo iyo niyo yari mubango wakwa no gutiakinyanirie mbeca ciothe ciorire kundu tofauti
nginya maroya gutunya na makora makehithania ukamatwara kwa kiria ukamatwara guku kwa Royal Society magathi makoigani makadeclare bankrupt akora na mbia ciaku agacenjia property ciake mari agaciandika andu ao akehithania magakugia muno magakuherithia riu andu aria mwariaga na windo acio waguragira gacohi kanyama gato irabu-ini yani matikona wira waku aca uguo thaa ici no korwo he mwiroreri ma celebrate eraga jecio gai muheo kanyamu ria na matheru icio matikamuna rucio matigakuhugurira matiga ukaria thina uguo makamenya ino ni eri yake tutikwenda kugerera honda gatuhoe magacenjia direction riu koguo andu ni riria murarianira no rucio mwahota kwagania undu ucio wakurutire atia undu ucio wandutire gutire kindu kiega ona tuhota gukonsult andu yani ukagia na mundu muraria nake mundu uriku advisaga ugika tu maundu ukamba kwaga kuhuthira mbeca na ihenya ukamba ku investigate how diraikia mbeca yakwa ri ni hagiriire tondu ni ndirikanaga ona ta icio cia ndeci twathia tukara ini kuu turi andu aingi muno na tukaigua nginya gukirwo na nyamu ino kanirigwa yani uguo ukaigua tufununu hana iria na tukaigua ha thimu-ini hengi andu marekirite retagwo crowd ya thakiri kana crowd one maingiria ha mbeca maikora ni heheririo tuku apu iho no hare ha mbeca ha thiri he blank nikuguo ni ndathomire ati hingo ciothe ukenda mbeca na ihenya ni uguciona yes no na guciruza uguo na ihenya rikuguo ni ndathomire ati mbeca ona wona wagia nayo tiga kumihuthira narua abomeige wambe urore undu uri ureka ri urore wega no ngi notice Ngai atari nawe ni wira wa tuhu tondu ona tariu gwi kambuni tariu njitagia indo Mombasa ni ugukora ona ni maikara na mbeca ciaku mweri riko guo we ndungihota kwigitira Ngai no akugitirire tondu ndungimenya niha ndungimenya ona ni kambuni iri kwiragwa rucio no ni ugwiciria maita no korwo Ngai ni agagutongia andu amwe to ni onaga biu ni mekwitanga ati Ngai ni ba kuheka duration ni one tondu ni amenya akuhe thaa ici nginya ni wa mutiga tondu we no akuhete ukamutiga nginya upuruva we ukoiga ati ona kanitha ici muthia gwika in fact nderaga andu nderire ciana ciakwa tutigucoka guthima kanitha mau riu ndari wakathoreki baithera riu koguo ndanutaga riu twathi urathi ugathomerwo Bible haria ringi ona wina matorotoro rikuo ona nduraigua riu ona uroria kurithira riu yuke uroria fathari ngia mithari ngi notice kiria kugia na wetigiri wa Ngai ni kwega tondu Ngai ni ungihota gukugitira na ni ungihota gukugitira indo ciaku na gutie kindu kiega ta gucabu Ngai na indo ciaku riu we nduona ta andu ngirwa ta Ngai agutharire ekuhereria mbeca nigetha umuhe attention niguo niguo ndingimui ona ta higuo ndahonoka nyonirie ndarorete Jehanamu akinyonia mbeca mbere biuri kwi hingo ndaheanite mbeca kwa Family TV o kweana uguo uri ungiigua wina mabia ngiigua no nyende kurugama na wira wa Ngai na andu a family magiuka mucii gwakwa ati kunihoji tondu he kindu waruta mona ti mundu wa kawaida ile wakati ndaheanite 400,000 oguo TV ni unaona uga ngeigua tu igua ndari na mbia nyingi muno ngeigua tu ni ngwenda ku support wira wa Ngai no kiundu kia nyingiririe ndaheana magiuka makihurira thimu magiuka gwakwa makijuria nikiweciria ureciriria atia kuruta mbia ta icio ngimira hihi iyo ni thiri yakwa na aya nginya matiretikia matiao ni mistake ini vakiona ndietekerire mani hoji
Mongete nginya na makamera na nginya ngari ya. Mundu atuma 4K nduri. Ngimera. No mende kuiguithania nawe nigetha. Iguo kiria na hingo Ngai anjitire hingo nigetha nyandike ibuku riu. Ngai anyonirie mbeca ĩyo nĩyo yani safe. Mbeca ĩyo ndaheanire. Tondu ndakinyire handu ngirwara kundu ndathire ngirutwo uterus ndabrindaga muno. Na ngikinya handu collapse. Collapse ngikua ndagika 15. Kai. Ngiona ngiingira Jehanamu. Kundu kwari na ndogo muno. Na kundu ndonaga ngerete kamuico-ini u ngona kundu andu maranunga nyama. Yani kimuru kitogo kiari ndehuraga uthio ukaihura mbiro. Ngirwo ati kuu ni Jehanamu ati na nikuo njerekeire. Ngiona kihuana ngirora na guku uguo ri ngiona ki branch ya miti yukite irenda kuhata injikie kuo. Riu niguo ndaigiriirie na nditoro ni kugwa ndagwa hingo ni kubleed. Yani ndableedire ngikinya handu ngicollapse. Riu niguo nderirwo kiria niguo ndetanire Jesus. Ngiuga Jesus save me. Riu hingo niguo ndokirire. Kuma hingo iyo ndokirire nyinainite muno. Niguo ndonire ingiathi Jehanamu. Riu kuma hingo iyo ngianjia kuthii maundu-ini ma Ngai. In fact ina ndakinyite handu nginya pastor twariganitie. Anjiraga nduike munini wake kanitha-ini gake ati tuhunjagie nake. Na hingo ndiahonokete. Ni haria mwisho-ini nigetha indo ciathira riu njuke honoke. Riu akinjira nduike munini wake. Ngimwira nie ndingĩĩta wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngimwira ona ndiri muhonoku. Akimaka muno riu uyu niwe wahoeire ngihonoka. Kwa Ngai ni kuri hathara kuma ingira. Kwa Ngai gutire hathara tondu kindu kia mbere ni akuheaga thayu. Ati ona thutha wa kugera maundu mau mothe nie ni ahete thayu. Ona ndagera maundu mau na ati na njigua ndina thayu. Tondu hingo ĩrĩa ndarĩ na mbia ndiakoragwo na thayu. Ndahangahangaga. Ndathiaga mũrĩmo after every 2 weeks. Rĩu koguo na ndiarĩ na time na ciana ciakwa. Na ndathiaga nginya ngatiga ngari airport. Rĩu koguo ndoka ona ndoka ũtukũ drive. Rĩu koguo ngĩnotice ndũngĩgĩa na time nginya ya andu yani guikara okindiri. Nĩ maũndũ marĩkũ wambire kũiga kando wahonoka? Ndahonoka ndambire kweheria njohi. Ngĩamba arata kwanza manjĩraga atĩ ngathimwo cukari. Atĩ wona ndahonoka makanjĩra ũngĩhonoka atĩa ka wĩ mũkĩgu. Kanjĩra thiĩ thimwo cukari no ngũrwarĩte cukari. Rĩu ngĩamba kũmeheria. Ngĩamba gũikara kando. So ukeheria njohi, eheria arata na ikeno ciothe. Riu ngĩamba gũikara ndĩika kĩrĩa riu na ciana ciakwa tu. Nĩ waceraga na andũ arĩa mataranyua? Andũ arĩa wona ndahonoka ndiakĩanjirie gũcera rĩu na andũ arĩa. Aca ndĩramenya atĩrĩ nĩ waceraga na andũ arĩa maranyua wahonoka? Aca tutire twaingĩrana nao kuma nĩ megũkũgia na nĩ ndona no magũcokie thutha raithi. Rĩu koguo niĩ ndahonoka ngĩehera ngurubu-inĩ ciao. Ona gĩtatũ nĩ twakoragwo na group ici atumia marutaga mbia. Rĩu koguo ngĩwithindũrwo kuma ngurubu-inĩ icio. Rĩu ngĩanjia gũikara ndĩika. Wow, nĩ ũhoro mũnene. So ũmũthĩ ũyũ nĩkĩ wĩkaga? Ũyũ nĩkĩ wĩkaga? Ũmũthĩ ũyũ nyendagia maguta ma beauty maya ma kĩrĩa maya ma kwĩhaka mĩthemba tofauti. Beauty products. Beauty products. Okay, go supply. Ga supply matuka-inĩ. Do you feel your life is okay ona ũtarĩ na mabeca macio maingĩ? Nĩ njiguaga ndĩ sawa. No ũgakĩona tariu ni njigua ndina thirĩ tondu maisha nĩ ndarĩkirie degree yake.
athomire mĩaka ĩrĩ mbeca igĩthira na athomete Nairobi University na agathoma Catholic University rĩu ciothe agĩthoma manuthu tondũ arĩkia secondary ndamũingĩririe Catholic University tondũ ndarĩ na mbia athomete mwaka ũmwe rĩ agĩtwo Nairobi University ũrĩa university icerithagĩria gwĩta andũ cigamba gũikara rĩu agĩthama agĩthiĩ Nairobi University rĩu Nairobi University athomirie mwaka ũmwe na nuthu mbeca cikĩaga rĩu nona agĩtigwo atarĩkĩtie rĩu nĩ njiguaga thirĩ mũno nĩ ũndũ wake tondũ arĩ mwana mũgĩ arĩ namba first boy in Kenya rĩu koguo arĩ namba kĩrĩa no rĩu form 4 ndekire wega rĩu arĩ na B+ no study 8 arĩ namba ĩmwe na first boy nĩ higo ya Saitoti in fact na twathire nginya kĩrĩa mũkawa wĩtagwo atĩa ũrĩa wa Intercontinental kũgucĩrĩkia rĩu koguo ngona mũtũrĩre wake nĩ wathũkire na ngona nĩ arigagwo indo ciao ciathire ku rĩu akeyũria ciũria ndũrĩ wamera nĩ ndamerire no nona rĩu mwana kũnyita nĩ arigagwo mũno hathire atĩa tondũ nĩgetha njoke thirĩrĩkĩre rĩ twakonetwo mũno nĩ andũ tofauti ũgakora ngurubu ingĩ cirakwĩra irendia ngari yani gwĩkara hatarĩ ngai hoka na madiru fee maingĩ kĩrĩa angĩ makoiga marendia ngari kuma UN makakwĩra atĩ na iragũrwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra UN rĩu koguo wĩkĩre mbeca akaunti-inĩ ya kĩrĩa mani madiru mothe fake merekagĩrĩrio mũndũ wothe ũtaruta rĩu ũgakora rĩngĩ nĩ twaruzi 250 atĩ nĩ ngari tũkũ yani maũndũ maingĩ mũno makĩhappen wĩrore ringo kwĩra atĩrĩrĩ ndarũmbe rũrĩa rwa Jiani na Recho cokerera Ngai Sophie tondũ ndona ta madiru mothe fake marehagĩrwo mũndũ ũrĩa tarutaga taithi nĩgetha mbeca igĩrwo ũgwage nginya thake nacio tu kũhena kĩdiru kĩoimĩra kĩa na ihenya kĩrenda mita cigana ona ciothe iganyua maĩ ciothe igathiĩ so ũmũthĩ wendi waku nĩ ũrĩkũ tũkĩrĩkia niĩ wendi wakwa rĩ niĩ ta rĩu nĩ nyendete mwanake ũcio wakwa thome nĩ njigua ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngiaga mũno ona tiga maũndũ marĩa mangĩ mothe no nyende athome okay nĩ njĩhoti ingĩaga mũndũ haha hihi ũkũigua kĩrĩro kĩu kana rĩtana rĩu na ende hihi mwanake ũcio acoke thukuru nĩgetha arĩkie oerere harĩa atigĩtie athagua gũthoma mĩaka igana agĩrĩire gũthoma mĩaka 4 na athomirie ũmwe na nuthu rĩu ona ndakĩrĩ out ona ũcio ũmwe ndũngĩtarwo tondũ agĩikarĩte nja kĩrĩa athomagĩra kĩ 10 years athomete BCom na agathomeka political science ũguo we mwenyewe no ende gũcoka cukuru na nĩekĩte account ageka nginya kĩrĩa section 3 nĩ anjĩraga no ende mũno gũcoka cukuru endagia kahoterio kanini no igua nĩ mwanake warĩ mũũgĩ tũngĩya story no ũmaindi hihi no wĩtĩkĩre gũka haha mwanake no ndarĩ thĩna no wĩtĩkĩre okay haya twakĩya story nĩ tũgakĩaria nĩgetha tuone kana nĩ wega okĩte eyarie sawa hi kũruta taithi hathara ĩyo yothe bae kũruta taithi ũthiĩ hathara na angĩ maheagwo ũhoro ũcio tarĩ gũkundio tarĩ maĩ na matiguaga nĩ makĩigua ũira wa mũndũ ũthiĩte hathara na Ngai akĩmũgũrĩria akĩmwĩra nĩ kwaga kũruta taithi na akĩhonokio handũ akĩrwo nĩ macio mana atũmire Ngai witũ etha gũtirĩ tũkuga Safaricom nĩ haithũrũtie ũhoro no ũma nĩ atĩ nderuta ikara he Ngai hau no hoya na rĩũrĩro
nigetha kindu kiria giothe uriona ni kindu genuine karuta taithi gikagitirwo tondu kono waruta taithi indo ciaku itingiarirwo ni memenyi niwe watumirwo memenyi si kindu indo ciaku ciothe ndikwiragwo waruta taithi indo ciaku he kuri hithagwo na itingirirwo ni hithagwo ciaku itiakihithitwo no kwa ciari nyingi ati ona wakua pocket money ya ngiri magana mere ma 50 stiako ihithe ona tuhe namba yaku ni undu wa mundu ungienda kuria nawe ni 0722 573 690 shokera ringi 0722 573 690 erutaga uritwa Esther Njihia na hii mundu no ngienda ku mu support nigetha thina mbere na ku boost wira nigetha ndagakiehere kwa Ngai hota ningi gwikinya handu igai mundu guku ndokire agona kaba kuria ndari nikio gitumite andu ingi wona magiteaniria na magate mwihoko magacoka na kuu here bwanyendete wa William Yilima ndika ni roi tiga rore ugaga uko wapi hero ugaga nifanye nini nimaliza mwendo salama nitia nguvu nimaliza mwendo salama riu niguo ataragiria kuiga he mundu bekorire thi kithemba kiu akiaga andu mangiamunyitereire agiteaniria agikwa ngoro kiherera Ngai na muturire ugithuka so haria wina opportunity ya guteithia mundu kana kumunyiterera nigetha muturire wake ucoke tori angiendire munyiterere na Ngai ni gukurathima thank you so much Esther Njihia na we hinya so ukigo kia mwisho kembereria mu Kristiano ngamwira atia ingimwira ikare kwa Ngai nende Ngai muno na ngoro yake yothe na meciria make na ndaka regret tondu no ngiuni thina yothe indo ni thira no tari nake ciothe ni tuwa tuhu na njuge na waria mariaga thigino ciene ukamenya ni kuhanda uhandaga no handagira ruciaro rwaku na Ngai kiugo kia Ngai kiugite Ngai ndamukagwo kiria urahanda ni ukagetha no ukagetha gikombe kiihurireirio gigathunguthwo gigakindirwo na gigaitikirio koguo riria uraria indo icio cia thigino ciene ugakorwo ukimenya ni ciana ni ruciaro rwaku uhandagira kiria makagetha rucio okay so thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV tumana Esther Njihia riu ni rugano rwake na guhoka hena undu munene muno wa thoma na weruta ndiko cokera ngukwira atiriri ciugo icio ni ciugo cia bata cirumirire nona ni ukona muoyo tondu gitumi kimwe gia kire gituma turute taithi ni kuonania ni tutete Ngai that is one reason actually tigari gukorwo wa kuhithirwo indo ciaku kugitirwo kana ki one reason it's to honor God through kuruta taithi gatagathe maundu mangi maingi na kuonanagia nginya ngwataniro itu nake ni intact turekereria na kuga atiriri twina Barothi photography studios kuria turutaga wira muthaka muno makiria wa kuhura bica cia kiriu bica njega bica corporate bica professional bica cia couples cia family bica cia ciana bica cia tari mutumia murito agenda kuhura tubica akeririkanagia na tuo bica njega cia ciana we tubica we tuthaka twa ciana kuma kana kanini bica cia individuals bica cia biashara noko hiwe na iratu kana kindu kingi ungienda kihurwo bica nigetha ukiendi online nituhura nginya bica cia mithemba iyo tukahura indo cia kwirio kwenda nigetha cigekaga uria ugacikira kuria mitambo-ini ya social media cia gwikira website-ini no tuhuraga bica cia gwikira billboard-ini no tuhuraga andu marutaga wira wa modeling bica cia kambuni ria cia kwendia products kuria andu menda kuhurwo na bica ya kwendia products fulani nituhuraga bica cia nja ta mohiki mathiko kuoya video na kuhura bica odomo na live streaming netwekaga so weko wina fatana one of the service we godago weta na utusherera wa mbere guko Social Estate House number 377 B Center kana rema keho Shujaa Mall kana Greenspan na ni hakuina Mama Lucy Hospital to be so precise nigetha at least you menye geographical yaho
Ugera kå rathi må no hå re 0798 008 008 0798 008 008. Thank you so much and God bless you.